Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria kambĩini ĩrĩa ĩretwo Furahia na Optiven, Waciuri ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda na cikaro nĩacakaĩte kuona Akenya aingĩ makĩria arĩa marĩ mataũni-inĩ matirĩ ũikaro mangĩta kwao. Tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthondeka nyũmba 250,000 o mwaka. No warora thĩinĩ wa bũrũri witũ thirikari na andũ ta Optiven tũrahota gwaka tu nyũmba 50,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ na deficit kana kũrĩ na wagi wa manyũmba gacunjĩ ka 80%. Oho nĩ agathĩrĩirie matacukia ma thirikari ma gwaka na kwandandũra barabara itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, akiuga nĩ ihingũrĩte matũra maingĩ na ũguo kũgacĩrithia thũgũrĩ ya mĩgũnda. Nĩ tũrona andũ aingĩ kana customer aitũ a Optiven marauga atĩrĩrĩ, ndikwenda gũikara hakuhĩ na taũni, reke thiĩ kũrĩa outside town na njake mũciĩ wakwa kũu na njige family kũu. Augĩte gwĩtĩkĩrĩka gwa kambuni ĩno kũrĩ mũingĩ nĩkuo gũtũmĩte acokie guoko kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũnyita itemi harĩ gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti. Our Optiven Foundation is supporting hundreds and hundreds of students across 47 counties. We have programs for girls to enable the girls in the remote areas, in semi-arid areas to access school through sanitary pads. Na nĩguo gũcokeria ngatho arĩa monjorithagia na kambuni ĩno, Waciuri augĩte arugũrĩtie kambĩini ĩno ĩrĩa ĩrongoreirie gũtugana na iheo mwanya mwanya arĩa mekũigithia na kambuni ĩno. Na draw ĩno ĩgũkorwo na indo itiganĩte. Draw ĩno ĩna airtime o mũthenya nĩ tũrĩheaga andũ magacinda airtime ya 1,000 andũ maigana ũna, na o mweri kũrĩ mũndũ ũrĩcindaga mũtoka. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.